Mũico wa mweri wa gatano tarĩki nĩ 31 mweri ũcio arĩ wa gatano mwaka nĩ wa 2024. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ we nĩ wagĩtindia thayũ na nĩ wagĩkorwo ũkĩmatha gũkumia. Niĩ nĩ ndaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũmemerekia nĩgetha ngorwo ngĩkũmenyithia marĩa andĩki aitũ magĩtinda magĩtũmathĩra kaũntĩ arĩ ciothe 47 handũ ciarũma nja wa itoka cia bũrũri ona kũrĩa iharo-inĩ gũkũ arĩ kwa Mũthingi TV. Nĩ rĩa kwa Getka wa Mbui wa Njaũ. Mũtambũrũko ũyũ witũ no ũkorwo ũkĩwamũkĩra kũrĩa nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria, mwena wa Facebook arĩ o Mũthingi TV, naguo mwena wa YouTube no Mũthingi TV. Na rĩu na gĩtĩo kĩnene gĩtĩkĩre tũkorwo tũkĩingĩra nginya kũu tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa maũndũ magĩtinda makĩhana, na tũrĩke nginya kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua mũthenya wa ũmũthĩ nĩ akorwo kuo na kũrĩa atongoria kuma kaũntĩ ĩno makorwo makĩranĩra gũkorwo makĩmũnyitĩrĩra makĩria guoka nĩ ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri. Marĩtie ũũ marĩ cukuru-inĩ wa Mũtonyora gũkũ arĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, na kũrĩa maugire atĩ matigwĩtĩkĩra mũndũ wothe akorwo akĩagagia Rigathi wa Gachagua. Mwĩ gũkũ andũ a nyũmba itũ, nyũmba itũ mwĩ gũkũ. All right. Niĩ ndauga atĩrĩ, ũrũmwe witũ nĩguo hinya kĩ? Ũrũmwe witũ nĩguo kĩ? Nĩ twendane, tũiguanĩre tha, tũgitanĩre. Rĩrĩa tũkagayũkana tũkanyagio ta mai ma therũ. Tuchukue na hiyo tofauti, mwĩtĩkĩre andũ aitũ, twarie ũrũmwe wa nyũmba nini itũ nigetha tunyite deputy president. Yeyote atakuwa akitufanisha na hiyo, tutakuwa tunasema una you are a traitor of the Kikuyu community. Mũndũ o wothe ũngĩregana kana agĩre deputy president gĩtĩo, no twende kuga we ndũraria ũrĩa Mũgĩkũyũ angĩenda kũigua, tondũ andũ arĩa angĩ othe nĩ mararia ndeto cia kwao mũciĩ. Therefore twethire thirikari ĩno na hinya na mahoya, na niĩ nĩ ndĩrauga mũndũ ũngĩthaka na thirikari ĩno tũtingĩkorwo hamwe nake. It was so painful for us. It was very difficult for us. And therefore, ithuĩ gũkũ Nyandarua twĩ thutha wa William Samoei Ruto and His Excellency Rigathi Gachagua. Hau nĩho tũrĩ na tũtingiuma na tũtingĩenyenyeka. Ithuĩ tũrauga inegene rĩu rĩngĩ rĩothe, inegene rĩa kĩũra rĩtigiragia ng'ombe inyu maĩ. Excellency Kangumu, we are behind you solidly. Na niĩ nĩ niĩ ndarĩ ũguo kwenya wa thuku, tondũ ũguo nĩguo tũrauga ta gũkũ gwitũ Kĩnangobu, na nĩ mũĩ gũkũ Kĩnangobu ithuĩ nĩ twĩraga ũrĩa tũgwĩka, kana tiguo andũ aitũ? Ria ya Nyandarua tũmahe gĩtĩo othe, no gũkũ Gĩkũyũ-inĩ mwambĩrĩrie na deputy president na mũkani acio mararũgarũga gwitũ ithuĩ tũtiorotaga atongoria. God bless you. Ngai thai andũ maige kũrũagĩra. Atũrĩ o kaũntĩ ĩno ya Nyandarua, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua nĩ augĩte atĩ haro ya ndũgũgio na makĩria ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ndĩrarĩ ĩra kana ndĩrarĩ ĩtĩrio, kuona atĩ no agũthiĩ na mbere gũkorwo akĩmenyerera mbeũ njĩthĩ kana gũkorwo agĩthara mbeũ njĩthĩ. Rigathi augĩte atĩ ndakwa kana ndagũkorwo akĩhoria mwaki makĩria kuona atĩ angĩkorwo ĩyo nĩyo njĩra ĩmwe ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩka nĩgetha mbeũ njĩthĩ makĩria kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya gũkorwo makĩtharwo. Arĩtie ũũ arĩ mwena wa Kĩnangobu gũkũ arĩ kaũntĩ-inĩ ĩno ya Nyandarua. Nĩ maikarĩte wega na niĩ hau nĩho ndĩ, inyuĩ mwĩ hau. Ndĩrenda ndithemba ĩno ĩgĩũka ngĩcera gũkũ ngaigua no ng'e ng'e ng'e, ngamenya basi, ngamenya nyũmba ĩno itũ nĩ njega. Ciana nĩ kĩrathimo, ciana reke ciũke, Ngai nĩ agũtũteithia tũciĩthomithie. Reke rũrĩrĩ rwitũ rwarame, kĩndũ kĩnene kĩũru no kĩ? Ĩĩ, na niĩ ndingĩconoka ngiuga ke tũgĩe ciana, nĩ tũgũciĩrĩmĩra, nĩ tũgũciĩteithia. Nĩyo njohi nĩ ĩngĩratuonirie thĩna. So County Commissioner and your police commander, I'm very happy. The report I've gotten here is good. Please carry on. Na musirege, mukase kabisa, muendelee. Na tunataka kuuliza majaji, tafadhali msitumalizie watoto wetu. Sasa mtu nakimbia kotini, alikuwa anauzia watu sumu anakufa, unapeana order ati tuendelee kuuza sumu. Let this fight continue. Na hao vijana wameomba wakuja kwa Pastor Dorcas, mtakuja. Nacio ngaheha nĩ ciumĩrĩtie hĩndĩ ya ithurano cia kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wa aikia a kura arĩa maranyita mbaru mũmbunge wa Embakasi North James Mwangi Gakuya kuga atĩ nĩmakorirwo makĩhithũkĩrwo nĩ nyanake cigũtũmĩtwo gũkorwo igĩthararia kana igĩthararia gĩthurano gĩkĩ. Mũhũri kura thĩinĩ wa Starehe nĩtũkire mũthenya wa ũmũthĩ gũikia kura citũ tondũ twĩna delegates nĩ ithuĩ twĩna iria nyingĩ thĩinĩ wa delegates iria menao rĩ mena delegates 42 na ithuĩ twĩna delegates 80. Ngoria atĩrĩrĩ, kaĩ ithuĩ twaringĩrĩire iroge nĩkĩ gĩgũtũma Sakaja aite mbeca na atũitĩre anake atũigĩre anake ngĩti-inĩ agũtũtunya indo citũ kinya ibeti kinya kĩ? Ha marĩtwa njĩtagwo Ciruma Nyeki, nĩ niĩ ndarũgama gĩtĩ kĩa disability ya Starehe na ndĩrathiĩ all the way to the national representative. Nĩ tuona timu nene mũno ĩgũtũmĩtwo kuma mwena wa Sakaja na nĩ tuona ũrĩa itĩ ciahũra andũ aitũ nginya mahũra nginya returning officers nginya hakuhĩ maumize nginya MCA witũ wa Ithera Chege nginya andũ aitũ othe nĩ wona nĩo magirĩrĩrio nĩ borithi tondũ andũ aya megũkĩte gwĩka ngero na marigĩrĩrie gĩthurano gĩtika happen. Ta ithuĩ tũkauga andũ ithuĩ ta andũ makoragwo na mawathe nĩ tũkoragwo na tũkĩhinyĩrĩrio mũno nĩ gavana wa Nairobi gwĩtwo Sakaja tondũ wa mbere ona itĩ cia disability ndaheanĩte thĩinĩ wa thirikari yake na nĩtũraigua agĩtũhinyĩrĩria mũno. Rĩu nĩoka nĩ aburuge ĩngĩ tondũ nĩ aramenya ithuĩ nĩ tũtongoretie na nĩwona timu ya Gakuya nĩyo ĩna numbers. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ mariganagĩrwo na ihenya mũno. Ndĩrenda kwĩra gavana Sakaja ithuĩ Nairobi ithuĩ thĩinĩ wa Nairobi Gakuya nĩ egũtuĩka chairman na thĩinĩ wa Nairobi tuna constituency 15 na thĩinĩ wa Starehe nĩ ithuĩ aingĩ. Koguo areke tũthurane na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũrĩa ũgũcinda acinde, no tondũ tũramenya nĩ ithuĩ tũracinda rĩ, nĩkĩo tũtarĩ na guoya. Yo ici ciĩgiĩ ũteti wa kaunti ya Nairobi na makĩria gĩthurano-inĩ kĩa UDA anyitie kana arĩa maraikorwo makĩnyita mbaru gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Arthur Sakaja nĩ maugĩte atĩ gũtirĩ mũndũ magũtũmĩte nĩguo akorwo agĩthararia kũrĩa kana agĩkorwo agĩthararia gĩthurano gĩkĩ kũrĩa maugĩte atĩ arĩa makorirwo kana arĩa maraikorwo magĩikia mũhuhu ũcio nĩ arĩa marakorwo magĩtigĩra gũkorwo makĩhotwo nĩ mũhĩtahĩtanĩri wao arĩwe mũndũ ũgwĩtwo Johnson Sakaja. Mũhũri kura thĩinĩ wa mwena kwĩna mwena ũrehire furugu gwatuĩka gadget hingwo kana yoyo yatwarwo police station na yarehwo nĩkĩo tũkire haha na yoka haha yahingwo na namba ciatarwo iria ciuma hau thĩinĩ na tuma mbere. Njuge gĩthurano gĩkĩkire wega tũkinyire tene mũno by thaa igĩrĩ tũgũkinyĩte kũrĩa highway secondary na andũ aitũ nĩ makinyire tene na mabanga raini na rĩrĩa twabanga raini gĩthurano kĩanjia commissioner nĩ okire na abangithia andũ raini na gadgets ciarehwo na twarora gadgets ciĩ sawa gũtirĩ mũndũ ũgũthuranĩte na twanjia gũthurana. Rĩrĩa twanjire gũthurana arĩa mwena ũrĩa ũngĩ nĩ matũmire Malawi, Mozambique, and Sierra Leone. More importantly, I am confident that the friendship established amongst yourselves will contribute to strengthening our bilateral ties and accelerating Pan-African unity and integration. The diversity of the cadets enrolled in this academy affirms my confidence in our bonds and our collective capacity to respond effectively to present, emerging, regional, and global security challenges. I call upon each of you to execute this responsibility with total dedication and commitment, ensuring the safety and security of all our children, our men, our women, and the people of Kenya. Haya na riboti ĩyo nĩ ĩragĩkorwo ĩgĩtũhe kanya gaitũ ka mbere ga gũkorwo tũgĩikĩria ndakorwo gĩthiĩ kũraihu na atĩ nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ gũkũ arĩ ko Mũthingi TV. Uri mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ amu Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 07 07 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Nigetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe gũteithia na kũgarũrĩra maisha ma andũ. Save a life, transforming lives. Na nĩ twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ gũkũ arĩ kwa Mũthingi TV na mea arĩ mohoro ma hwaĩ-inĩ. Tũgĩcoka kĩondo-inĩ gitũ tũrike nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa nĩ gũtumũkire gĩcanjama rĩenderio-inĩ rĩa Kĩanjage Mũtira gũkũ arĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga arĩmi makĩrega gũkorwo magĩthura kamĩtĩ njerũ ya kũmarũgamĩrĩra thutha wa amemba a kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarĩ ho kũrũgamio na kũhingĩrwo kwekana na kuhingirwo kurenda tokobingo namba 6 thaisi ambotige borerai ambai muborere arenda tokobinga namba 63 no muthenya ũmwe cimwe agacokia atumanite niriongerire namba ingi 104. Kuringana na amemba a kamĩtĩ ĩno mĩeri 3 mĩhĩtũku nĩguo namba ciao cia kwenderia macani ciahingirwo na makĩrũgamio wĩra na ihinda-inĩ rĩu matikoretwo makĩendia macani. Na arenda kũbinga atĩa atĩ thaa ici nĩngĩbe mwecimiwa namba gwakwa nĩketha atue cai nĩketha ateithie ciana iria ciao ciake nĩ ithuĩ tũraregana na maũndũ marĩkũ rĩu nĩkĩo arenda kamĩtĩ ya Kĩanjage ĩinũke. Mũboya mũrĩ atongoria mũingĩre mũnunge mũingĩre mũnunge ĩrĩa akĩaga. Maugĩte atĩ gĩtũmi kĩao kũhingĩrwo kwendia macani nĩ kumana na ũheani wa namba kũrĩ arĩmi magĩũkĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩa Mũnunga makiuga maraingĩrĩra mĩhang'o ya rĩenderio rĩrĩ rĩa Kĩanjage. Nĩ mĩaka 13 nĩ ndĩ ndona kĩthigithano kĩrĩa gĩkoretwo kĩ Mũnunga na ndamũboya mũrĩ atongoria mũingĩre mũnunga ĩrĩa na ngona wona tũrĩa tũthurana kĩa binya nĩ ũndũ madam nĩaregete gũka aba na tũkĩthurana na tũgĩcokia atongoria aria marĩ kũu tuonete ũru wao na makinya kũrĩa mbũndi ĩkĩmarega. Koguo ithuĩ ta kũrĩa tũkĩũria atĩrĩrĩ kaĩ tũkũthurĩrwo atongoria arĩa tũtarenda nĩ ũndũ wa andũ ĩ. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie kũrũgamio gwa gĩthurano kĩrĩa kiuma gĩtabanio ũmũthĩ arĩmi makiuga matigũthura kamĩtĩ njerũ. We need an interim by center committee. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa itinga rĩa Mũnunga Gĩtaũ Mũirũrĩ augĩte kamĩtĩ ĩno yakuruhanirie na ũheani wa namba cia Google na ũguo bodi ya itinga rĩrĩ ĩgĩkinyanĩria itua rĩa kũmarũgamia na kũmahingĩra kwendia macani. Thĩna ũyũ wothe mheshimiwa na nĩ njũĩ nĩ ũbrifĩtwo wega waimire nĩ ũndũ wa namba ciakinyire kũrĩa namba ciendagwo kũrĩgĩstwo gũtarĩ na mĩgũnda citarĩ na ũigĩrĩrĩku. Gitau augĩte kũringana na watho wa itinga rĩrĩ amemba aya matiagĩrĩire gũthurwo rĩngĩ na namba ciao ikahingũrwo wona kamĩtĩ njerũ yathurwo. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gachoki Gĩtarĩ hamwe na MCA wa Mũtiro Kĩnyua Wangũi nĩmekinyirie kũhorohia ndũgamano ĩno makĩũria itinga rĩa Mũnunga kũnina thĩna ũyũ na amemba aya mahingũrĩrwo namba ciao. Kĩvonia nĩ sawa sawa na tũtiũkire kũnegenania na tũtiũkire kũrũa tũtingagĩrĩra na tũtiindabiaga na ũhoro wa ithurano cia kamĩtĩ cia buying center. Atongoria ma buying center mathuragwo nĩ arĩ. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bilhana Gũthiĩ. Tukiuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũrũge nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa bamĩrĩ ĩmwe kuma itũra rĩa Rũthiru gũkũ arĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu nĩ ĩkaire kĩhoto kĩa mwana wao kũrĩa marauga atĩ mwana wao arĩkorirwo akĩũragwo arĩ bori kana arĩ ceceni-inĩ ĩmwe ya borithi thutha wake gũkorwo agĩtũngio mbara kĩũndutho. No ĩndĩ ikaya rĩrĩ nĩ rĩkoretwo rĩgĩtũngio ũregani-inĩ kamishna wa kaunti ĩno ya Kiambu Michael Mushiri kuria augite ati mwana wao ndanakorwo akihurwo no indi arakure thutha wake kugwa na kugutihio uru tukuona ati arari na murimu wa kugwa. Famĩlĩ ĩmwe kuma itũra rĩa Rũthiru-inĩ kaunti-inĩ ya Kiambu matigĩtwo na maithori na kĩmako thutha wa gĩkuũ kĩa mwanake wao wa ũkũrũ wa mĩaka 24 ũrĩa kũrerĩkana atĩ akuire thutha wa kura mũno kũrĩa kwaumanire na kũhũrwo nĩ maabitha a borithi kiumia kĩhĩtũku. Jana yangu aliuliwa na maaskari wa Kiambu, akampeleka Kiambu police station, wakaenda wakamweka huko na saa hiyo walikuwa shampiga yeye, na ile kitu iko si kujua sasa alishikwa juu ya nini. Ũũ nĩ thutha wa ũthuthuria wa mĩĩrĩ kuonania atĩ gĩkuũ kĩa mũtigairĩ Stephen Mwangi Mũgwerũ kĩaumanire na nguraro njũru cia mũtwe na gĩthũri iria ciaumanirwo nĩ kũgũthwo nĩ kĩndũ gĩtuhu mwĩrĩ-inĩ. Nilikuwa nataka nijue hasa wale walihusika na hiyo maneno ya kuwa mtoto wangu kumpiga paka akableed na masikio. Kwa hiyo hiyo ni kitu walitumia kitu kubwa ya ndio akuwe na hiyo injury. Ona kuri uguo komanda wa borithi Kiambu Michael Mushiri kugerera marũa nĩakanĩte ũhoro ũcio akiuga atĩ mũtigairĩ ũrĩa warĩ na mũrimũ wa kĩbaba agũire thero-inĩ na thigari ikĩmũteng'eria thibitarĩ-inĩ. Oho komanda ũyũ ũrĩa ũregire kuonekana kamera-inĩ augire atĩ makĩria ma ohwo 10 kuma thero ĩrĩa mũtigairĩ ahingĩirwo thutha wa kũnyitwo na bangi kũrĩa etereire gũtwarwo igoti-inĩ nĩmandĩkithĩtie ndũmĩrĩri na kũhũra mũkonde atĩ nĩ kũgwa agũire na thutha akĩgeria kuoya iratũ ciake. Cira ũyũ rĩu nĩwoetwo nĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩtugo ya borithi nĩruo IPOA arĩa rĩu mareka ũthuthuria makĩria. Famĩlĩ ĩyo nĩmakanĩte ndũmĩrĩri ya borithi na marũrũ maingĩ makiuga atĩ arĩa marĩ wĩra-inĩ hĩndĩ ĩyo nĩmagĩrĩirwo gũthuthurio makĩria. Akina hawa wakubwa akina OCS ama OCPD afanye uchunguzi ajue wale askari walikuwa patrol ndio waende washike hiyo mtoto wangu ndio tujue hasa watachukuliwa hatua gani juu ya hiyo maneno. Oho nĩmaugĩte atĩ Mwangi ndararĩ na ndwari o yothe na atĩ maraigua na thigari icio atĩ mũtigairĩ nĩararĩ na kĩbaba. Vile walikuwa nasema ati ati anaangukaga, hakuna, hata mama yake ni shahidi hapa, hakuna kitu kama hiyo. Alikuwa mzima mzima. Rĩu famĩlĩ ya mũtigairĩ nĩmarenda kĩhoto kĩonekane. Sasa justice ifanyiwe. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Wangari wa Njũgũna. Haya, aikari a mutukanio Kuresoi ya rugongo gukore kaunti-inĩ ya Naikuru mena gĩkeno thutha wa kũhonokerio mathaa marĩa marahũthagĩra gũkorwo magĩthiĩ gwetha maĩ thutha wao gũkorwo magĩthondekerwo ndobori ya maĩ ya ciringi mirioni 8 na ĩgũkorwo ĩkĩhe andũ makĩria ma 3,000 maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Aikari a itũra rĩa mũtukanio Kuresoi ya rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu mena gĩkeno thutha wao kũhonokerio mathaa maingĩ marĩa mahũthĩraga gũcaria maĩ thutha wa ndobori ya ciringi mirioni 8 kwenjwo. Ndobori ĩno ĩrerĩgĩrĩrwo kũhe aikari 3,000 maĩ arĩa maracaragia maĩ njũĩ-inĩ cia mahinda. Tabarĩra ĩrakinyanĩrio kũgerera kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kũhingũra tabarĩra ĩno, mũmbunge wa Kuresoi ya rũgongo Alfred Mutai nĩaugĩte aikari a gũkũ nĩmagĩte maĩ gwa kahinda karaya, caria gũkũ gũgĩtiga atumia aingĩ mena mathĩna ma mũgongo na arutwo aingĩ mena maumĩrĩra ma thĩ ma gĩthomo. Performance ya hii shule itaweza kunawiri zaidi kutoka mahali ambapo wanafanya saa hii. Najua wanajitahidi, lakini kwa sasa hawana tatizo tena la maji ama hata wanafunzi kuenda kutafuta maji. Najua hiyo pia itaweza kuchangia kwa performance yao ya hii shule. Kwa hayo natumai pia shule ya primary hapa wameweza kunufaika nayo. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩbũrũri wa kĩgĩna kĩa NGCDF Yusuf Mbuno augĩte nĩ makoretwo magĩteithĩrĩria harĩ wenji wa ndobori ici matũũra-inĩ marĩa gũtakoragwo na maĩ na mũno mũno matũũra marĩa magũmagĩrwo nĩ ng'aragu. Damaris Bet mũikari wa itũra rĩrĩ akĩremwo nĩ kũhitha gĩkeno gĩake agĩtarĩria ũrĩa arathiaga mathaa 3 gwetha maĩ. Oho no augĩte maĩ ma marima maya nĩ megũteithĩrĩria arutwo gwĩka wega mathomo-inĩ. Na ilikuwa tena sana ilikuwa inaletea shida wanafunzi wetu warudi yani chini kwa kimasomo juu maji yako mbali. Kupata yale maji ni muhimu sana ya, kwa ajili mheshimiwa ametuletea karibu. Tulikuwa tunaendea maji 2 kilomita ya kupata ya kukunywa, lakini tumeshukuru sana juu tumepata maji hapa shule, hata ya kukunywa tumepata shuleni. Mheshimiwa abarikiwe. Ngiribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Kahonoki. Nake jaji munene Martha Koome nĩaugĩte ihinda rĩa akenya hamwe na rũhonge rwa igoti kũhĩmbĩria njĩra ya kĩrĩu ya gũtuithania macira magoti-inĩ nĩ njĩra nene kana nĩ ihinda rĩa gũkorwo rĩkĩhĩmbĩrio. Arĩtie ũũ arĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu mwena wa Kuresoi kũrĩa auma gũkorwo akĩhingũra ũhoro wĩgiĩ kana kũrĩa auma kũhingũra igoti rĩa kĩrĩu. Door approach to justice is meant for us to deepen access to justice because it is also cost effective, it saves you time, we build harmony within families, we build understanding within families, the cases end, we shake our hands and we continue living as members of the same family or communities. As the drafters of the Constitution noted in Article 159, justice delayed is justice denied, while at the same time we say justice hurried will make justice actually buried. So which means in between the two mediums, we only find one medium. It's actually the medium of HAS to render social justice to the poor and the needy. Mapenzi ya katiba ya Kenya ni kwamba mbinu badala za kutatua mizozo ndiyo tiba ya dhuluma nyingi kwenye jamii. Mapenzi ya katiba ya Kenya ni kwamba mfumo wa utatuzi wa mizozo nje ya mahakama, hiyo ndiyo AJS, ni njia halali na mara nyingi ndiyo njia inayoleta haki ya kudumu. Ũrĩ mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ amu Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 07 07 5 7 2 3 5 8 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Na nä twacokereria ngatho cia mwanya nä gå thiä na mbere na gå na ithuä gå kå arä kwa Mũthingi TV marĩ mohoro ma hwainĩ. Tũgĩcoka kĩondo-inĩ gitũ nĩ atĩ jaji mũnene Martha Koome nĩ augĩte atĩ ihinda rĩa akenya na makĩria rũhonge rwa igoti kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia gũkorwo igĩtuithania mawatho nĩ ikinyĩte, kuona atĩ magoti maingĩ nĩ makoretwo makĩhatĩka kana nĩ makoretwo na macira maingĩ ma gũcirwo, no ĩndĩ matikoretwo makiona ihinda nĩ ũndũ wa mũhatĩkano ũrĩa ũkoretwo kuo igoti-inĩ. Arĩtie ũũ arĩ mwena wa Moiben gũkũ arĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu akĩhingũra rĩmwe rĩa igoti rĩrĩa rĩiyũkĩtie ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu. Because it is also cost effective, it saves you time, we build harmony within families, we build understanding within families, the cases end, we shake our hands and we continue living as members of the same family or communities. As the drafters of the Constitution noted in Article 159, justice delayed is justice denied, while at the same time we say justice hurried will make justice actually buried. So which means in between the two mediums, we only find one medium. It's actually the medium of HAS to render social justice to the poor and the needy. Mapenzi ya katiba ya Kenya ni kwamba mbinu badala za kutatua mizozo ndiyo tiba ya dhuluma nyingi kwenye jamii. Mapenzi ya katiba ya Kenya ni kwamba mfumo wa utatuzi wa mizozo nje ya mahakama, hiyo ndiyo AJS, ni njia halali na mara nyingi ndiyo njia inayoleta haki ya kudumu. Na tũtigana na icio na nĩ ũhoro mwega kũrĩ arĩmi a thamaki na makĩria kaunti-inĩ ya Kakamega thutha wa thirikari ya kaunti ĩno kũgerera gĩkundi kĩa IFAD kwanjia mũbango wa gwaka kĩganda gĩa thamaki thoko-inĩ ya Masingo gũkũ taũni-inĩ ya Kakamega. Nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi milioni 7. Wengine wanasabu kwa vilabu, mama anawacha amepepa pesa kwa faulu, amekata mama shilingi 500, kesho anapata hapo sawa. Na ndio niligundua kumbe raia wakiamua. Tumesema ni asante kwa kaunti kuu kupitia kwa Fishery Department kwa kuchukua nafasi ya kuja kutuletea maendeleo mahala hapa, na tunatumai kwamba kazi hiyo itatendeka na watu wetu watapata kupata msaada mahala pale. Huu mradi unakuja wa samaki unaangalia kwa karibu sana maslahi ya watu wa kilimo na wanabiashara. Governor pamoja na partnership na IFAD wanataka wakulima wetu waweze kupata market. Saa zile wanachukua samaki harvesting, Saa zile wana harvest samaki zao, so unajua iko perishable, nyinyi mnajua kunishinda, si ndio? Hiyo samaki kabla iharibike wana harvest, inakuja hapa, kutakuwa na solar panels, kwa hivyo kuna fridge. Si mnajua kutakuwa na fridge pale? Pia kutakuwa na mahali pa kuchomea samaki. Kuna za kufreeze pale na kuna pale zenye zinachomwa. Na rĩu na gĩtĩo kĩnene njĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩhagũka nginya kũrĩa iharo-inĩ na kuo ngũmenyithie ũrĩa ciana cia atumia cia gĩtinda ikĩgarĩka na Grace Kidake mena mũndũ ũgwĩtwo Simon Losaibai arĩa nĩo atenyeri a timu ya mahenya ya Kenya Masters nĩmakorirwo magĩcokereria gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa gũthaka mbĩtĩka mwena wa Albania kũrĩa mana ningĩ o nĩmatanyĩtwo gũkorwo magĩthaka mbĩtĩka cia gĩbũrũri cia Masters mweri-inĩ wa kanana kuma tarĩki 13 nginya tarĩki 25 bũrũri-inĩ wa Sweden. Naomba tena mimi tuwazidi kutusupport sababu kuna Diamond League ambazo inakaa at least tuwe tunaenda. The more we go for those races, the more we lower our time. Na hata tukienda kukimbia, we may even we can even beat the time of the senior, and we are in masters category. So that experience, it will be better to us na itatupa exposure. Ile nimeweza kupata furaha mingi kwamba niliamua waje niende niakilishe nchi yangu katika Speed Masters. Nimeweza kimbia mwaka 18, sijawahi ingia timu ya kwenda nje kuona kwamba ni lini nitapata medali kama gold wakawakilisha Kenya yangu. Nayo timu ya bũrũri ya mbĩtĩka cia Kagi arĩa timu ya Harambee Stars arĩa maikoragwo rungu rwa Nyabara Engine Firat nĩ mambetie meharĩrĩria mbere ya mbĩtĩka iria matanyĩtwo gũkorwo magĩthaka. Mbĩtĩka ya mbere magakorwo magĩthaka na timu ya bũrũri wa Burundi, nayo ĩngĩ magakorwo magĩtonga na timu ya Ivory Coast kũrĩa igakorwo ĩgĩtabanĩrio bũrũri-inĩ wa Malawi. So some players are not clear this situation, not only because of injuries, there's some club problems and also some mistakes were done inside of us. So therefore we will see what will happen in last minute. For the boys, I will announce the squad today. Of course, I have the last decision, but yesterday night we sit down with all squad, with all technical staff, and everybody vote which player who deserve to be in. There will be some surprises within the squad. I think also the players will be surprised. But inside of our technical staff, I can say we was for 99% everybody agreed and every player. So therefore there was no discussion. So now our focus is to handle the last problems we have. We have still problems, and then we will leave on 2nd of June early in the morning to Malawi. Timu yote iko focused, kila mtu akona kuna imani, tumekuwa tukitrain vizuri na tuna matumaini. Sasa hii mechi zimefika. Now the real World Cup qualifiers, na si wote tunajua nini na tungoja hapo mbele. Na rĩu tũkiuma gũkũ bũrũri-inĩ tũthiĩ nginya nja wa bũrũri na kũrĩa mbĩtĩka ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũthakwo ikereka-inĩ rĩa finals nĩ mbĩtĩka cia UEFA Champions League, na kũrĩa mũthenya wa rũciũ nĩguo mbĩtĩka ici kana mbĩtĩka ĩno ĩgagĩkorwo ĩgĩthakwo. Team ya Dortmund alio BVB magakorwo magĩtũngana na kĩrabu kĩa Real Madrid arĩ ikereka-inĩ rĩa finals ngarangano-inĩ ĩno ya Champions League. Haya, mbĩtĩka ĩno gatagatĩ ka Real Madrid na BVB ĩgakorwo ĩgĩthakĩrwo kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Wembley Stadium. Mũririkanio kĩharo gĩkĩ nokĩo team ya Manchester United Magĩkorwo makĩnengererwo gĩkombe kĩa FA Cup. Ũguo mbĩtĩka ya rũciũ ĩgakorwo gatagatĩ ka BVB na team ya Real Madrid, wona cihanda wega thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Na riboti ĩyo ya mbĩtĩka icio kana mbĩtĩka ĩyo nĩ ĩragĩkorwo ĩgĩtũithĩranĩria mohoro hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩwe gũkorwo ũgĩtwĩhokera wĩroreri waku kuma rĩrĩa gũkĩire nginyagia rĩu, tũgũkorwo tũgũcokeria ngatho. Tũkwĩraga ithuĩ tũtingĩrĩ ho ũtarĩ ho, na tũkwĩraga ithuĩ tũtikũheaga mahuhu, tũkũheaga maũndũ ta ũrĩa magĩkorwo makiumĩra. Na ngatho cia mwanya kũrĩ andĩki aitũ nĩ gũtigagĩrĩra atĩ nĩmakorwo makĩhang'a kaunti ciothe 47, getha magĩkorwo matigĩrĩre atĩ kana makorwo magĩtigĩrĩra nĩmagũkorwo magĩkwamũkĩrithia ũrũgano kana maũndũ ta ũrĩa marakĩhanĩka kũrĩa nja ya harĩa we ũkĩrĩ. Nginyagia mũthenya wa rũciũ, ngwĩre Ngai wa muoyo akwende, akũige na akũrathime, na team ĩrĩa yothe tũgĩkorwo tũkĩrutithania nao wĩra, arĩa makiuma gũkũ mwena wa studio, mũndũ wĩtwo Aizo na ũkiuma director witũ agĩteithanĩria na mũndũ wĩtwo Paris na team yothe, aya ahũri a mbica mwena wa graphics, mwena wa kĩndũ gĩgwĩtwo social media yuma na mũndũ ũgwĩtwo Bill Hakarothi, na kwa kũrĩa mwena wa transmission arĩa TX kuma na mũndũ ũgwĩtwo Wathĩka. Producer witũ mũthenya wa ũmũthĩ auma mũndũ ũgwĩtwo Mũrugi Job, na niĩ ngetika Wambui wa Njaũ, ũtũririkanĩtie atĩ we wĩ wa bata, ũraria mwaki.